Afitha ũcio wa borithi cia barabara mwena wa Eldoret nĩoretio aihũrie fomu ciake werũ thutha wa ũhoro ũrĩa aheanĩte wĩgiĩ kĩgĩna gĩake kwaga kũringana na mbia iria amũkĩraga. Nake obitha ũngĩ auma na ihinda iritũ thutha wa kũremwo gũtarĩria kũrĩa ciringi mirioni 5 cirĩ thimũ-inĩ yake ciumĩte. Obitha ũngĩ nake ndanahota gũtarĩria nĩkĩ gĩtũmaga atũmĩre mũnene wake. Na kuo mwena wa Thika, igoti nene rĩa Thika nĩrĩrekereirie mũtumia ũmwe na bondi ya ciringi 40,000 kana mũigana o ta ũcio thutha wake gwĩkũĩrwo nĩaire mbeca cia mũrutwo ũmwe bengi-inĩ ya KCB mwena wa Ruiru. Cira ũcio ũgathikĩrĩrio tarĩki 9 mweri wa Novemba. Wa gĩthurano, atongoria matiganĩte nĩmambĩrĩirie mĩhang'o ya kũhunjia thayũ nĩguo kũgirĩrĩria maũndũ mangĩcũgĩra ngũĩ. Mimi nataka kuunganisha makabila zote siko katika kaunti ya Narok zote. Rĩrĩ ciama cia ngwatanĩro ya Jubilee cirĩ mũtaratara-inĩ wa gũthondeka kĩama kĩerũ. Njatũkano nĩyumĩrĩte gatagatĩ ka atongoria a kĩama gĩkĩ kaunti-inĩ ya Embu makiuga atĩ seneta wa kaunti ĩyo Lenny Kivuti nĩaramathakĩra ndama njũru. Na kuo Naikuru, gavana Kĩnũthia Mbũgua nĩatangathĩte ũnyitanĩri wake na kĩama gĩkĩ kĩerũ kĩrathondekwo na akoria mũingĩ ũkĩnyite mbaru. Kĩama kĩa Jubilee gĩkorwo nĩ kĩa andũ othe na andũ othe mahusishwe na ciama ciothe iria ciakoretwo Embu County hĩndĩ ya siasa ivewe nafasi. Rĩu ona gavana wanyu president witũ ndangĩkĩringa nake gavana wanyu atigwo mũkĩra ũrĩa ũngĩ. Githĩ tiguo? Na nĩkĩo tugaga tondũ constitution nĩyo yugĩte nĩ 2 terms. Kĩama kĩu kĩa Jubilee gĩkarugũrio mweri ũkĩte. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Wangeci wa Kagũre. Are we together? Kwa sababu haikuwa function yangu ni function ya